25 na wĩ mĩtambo-inĩ ya Muoroto FM mũgambo wama rũcinĩ rwega niĩ njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Nĩ ngetwo Henry Kissinger na nĩ ngetwo Mũkuhĩ wa Maina. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na ngwatanĩro ya Azimio kuga tuliita Raila Odinga tukamweka kwa red carpet. We grilled him. Tukamuuliza vile tutafanya kazi pamoja ikiwa anafanya kazi na serikali. Ndio Kalonzo. Mheshimiwa Njogu wa Njoroge na mũndũ gwĩtwo Mũkuhĩ wa Maina, Azimio kana atongoria akuga atĩ nĩmaretĩte baba. Ĩyo no tuge nĩ party ya comedy ya mũthenya wa ira, tondũ thutha wa mĩario ĩno rĩrĩa ĩratwĩkire atĩ nĩ yacoka yahanĩka, mĩario ĩrĩa Kalonzo aracokire kuga yarĩ ya gũtetera mũndũ gwĩtwo baba, na kuga atĩ makĩrĩ hamwe na thabarĩ ĩno nĩ marathiĩ hamwe, na nĩ ũronete mũndũ gwĩtwo Munya nĩ araugĩte nĩ ekwĩyeheria thutha wa mũndũ gwĩtwo Martha Karua kwĩyeheria. Na ngwĩciria ikinya rĩrĩa baba akinyũkirie na agĩthiĩ gũcemania na President William Ruto, we nĩ amenyete ona kũngĩkeha nĩ njũrĩa ngeta Njogu wa Njoroge na njĩte Mũkuhĩ na ndĩmacokie thĩinĩ wa reri na no makaingĩra box-inĩ yakwa, na ngwĩciria ĩno nĩ calculated move ĩrarĩ na mũndũ gwĩtwo baba, na nĩkĩonetwo ndararĩ na guoya wa kwaga gũthiĩ kana kuga atĩ kana kwĩigino nĩ arathire na mũthia no we ũraumire ũnyitĩrĩire mũthĩgi wa mwaho wa Azimio. Kissinger na Njogu wa Njoroge, Raila Odinga nĩ mũndũ mwara mũno. Nĩ mũndũ mwara mũno. Na Njogu wa Njoroge ndũĩkorwo mũng'ethanĩro na ũkorwo thĩinĩ wa thirikari at the same time. Odinga ndiriona ena ũma na ũtheri harĩ ndeto ĩno yothe Njogu wa Njoroge na Kissinger. Na ngĩrora Kalonzo, ngĩrora mũndũ wĩtagwo Kioni, ndiramenya marĩa mwĩhoka atĩa, tondũ Odinga, Njogu wa Njoroge na mũndũ wĩtagwo Kissinger ti mũndũ ũngĩhoka thabarĩ. Na nĩ mũthenya gĩkwĩra atĩ agĩkorwo mũtũgere Mombatha nĩ agũkuona ndege, we wega kĩndũ gĩtwo SGR ũkinye Mombatha tene, akwa nĩ ũkinyire tene. Njogu wa Njoroge nyũmba ya Azimio nĩ ĩgwĩte, na kĩrĩa Kalonzo Matemba arakorwo ndagĩka ĩno makĩhĩmbĩria na gwĩtĩkĩra atĩ ndigano yao nĩ ĩkinyĩte mũthia Njogu wa Njoroge, na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte ndagĩka ĩno nyũmba ihiga rĩmwe rĩrathiĩ na mbere na kũgũa, na he bata atongoria a Azimio metĩkĩre atĩ nĩ gũthiĩte gũthiĩte. Na Raila Odinga no aramakungĩria, na eragwo Raila Odinga nĩ mũndũ aroraga kana kaũndũ kega agacũra wega. Nĩ okakwĩra Kissinger na Njogu wa Njoroge amwĩre atĩ rũciũ hena tũgathiĩ na inyuĩ, agakorwo akinyĩte tene na agathiĩ abangĩte maũndũ make hau gabere. Koguo mũndũ Raila Odinga Njogu wa Njoroge nĩ mũndũ mwaraka maũndũ mothe na ndabatiĩ kwĩhokwo nĩ aruna ake thĩinĩ wa Azimio. Niĩ ndĩrona mũkĩrora o Raila Odinga atĩ nĩ akungĩirie wara aruna ake. Niĩ ndiramĩona na njĩra ĩyo. Ndĩrona aruna yake nĩ iguoya, aruna yake matingĩkinyũkia ikinya matarĩ na Raila Odinga. Aruna yake ndigũkũhenia matingĩrũgamia na magũrũ mao moige atĩ megũkorwo marĩ ũregani matarĩ na Raila Odinga. Na nĩgetha mahonokio ũthiũ, mũthũngũ augaga to save the face, nĩkĩo mareta Raila Odinga makamwĩra ũka tũkũ-grill atĩ tũkũiga thĩinĩ wa red carpet, tũkũrie ciũria nĩgetha wĩke atĩa ũtũcokerie, mũcoke uge atĩ nĩtwetĩkĩra ũrĩa atũtarĩria andũ aya maingĩrire marĩ individuals. My foot ũngĩingĩra atĩa ũrĩ individual rĩrĩa two deputy party leaders are in the government, when you have mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo mũtongoria wa arĩa nyinyi thĩinĩ wa mbunge, chairman wa kĩama kĩa ODM, na nĩkĩo gĩtugĩ kĩrĩa kĩ na mbunge ingĩ thĩinĩ wa Azimio thĩinĩ wa thirikari, ũcoke uge atĩ maingĩrire marĩ individual atĩ gũtirĩ ũndũ twaiguanĩire. In fact ũrĩa nĩ gũconoka maraconoka Kalonzo Musyoka mehũrire gĩthũri kina Eugene, we are not boarding, we are not getting, no nĩ makĩkĩrĩtwo mĩaki-inĩ Gen Z, we are not even getting into that government. Rutha icio na tokorwo marahoyaga Raila wacoka kuo rĩ tũtĩ twa PS rĩ tũkĩrore andũ aitũ maigana ũna. And it's so unfortunate atĩ ũregani thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ndũngĩrũgamia. So Raila thirikari ũregani ũrĩa ndaugire pahali popote thĩinĩ wa game iria twekaga kĩrĩa. In fact niĩ nĩguo nyonete ndeto ĩno, ona ndĩronire andũ makiuga kwĩna four arms of the government.
legislature, judiciary, executive, and Raila Odinga. So Kalonzo matiga gutuhenia, they cannot move without Baba. Matingihota. Te urogati horo iginyiri niki andu makana uguo nindaigua githoma mohoro abunge maka kiria marehe bitika na marakanaga hindi ya igukuru ria mathiko kure mwena wa Nyeri muthenya wa ira na igukuru riria munini wa president rikinyitie Rigathi wa Gachagua ndeto ino Njugua Njoroge na Kisicha iria atwa makana ni horege maine ati kwina ndeto cia kwirikana ati kwina muhuhu urerikana ati kwina atongoria makirima abunge marako makinyita mbaru rendekithia ria gukuhagura munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua na ndeto iracamukire Njugua Njoroge na maya marakorwo makiambururuka hindi ria speaker akuria bunge-ini ya kuria mwena wa Nyeri etwo Gicuhi arakorwo akiria bunge na mare ikarore kiu muge kana maya thina mucemanio gutwika ati niwetitio kwi mundu mwe arakiamura gutwika minister aige thina wa thirikari na mucemanio kura tweka Njugua Njoroge na Kisicha ati macireire uria megukorwo magithugunda riciria ria kwenda kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua na hu niho mabururukire na mundu etagwo Gicuhi arakiroga is either na harakorwo akiuga na kindu getagwo kimonimoni is either with us or not with us na ni utetio kwa guthina Njugua Njoroge muno kure kaunti-ini ya Nyeri tondu abunge munene ni makionanitie kiria gitwo matire ni mwono mwe na Rigathi wa Gachagua na mubunge wa kure Nyeri town akorete aceke ica-ikuini kana ica-ikuhĩ kana hindi ria Rigathi ari kure mwena wake ndathire kuo na ni ndu wake ambirie akorwo akihurwo ni ateti kure mwena wa Nyeri gutwika ati ni umwe arakorwo akihurwo Rigathi wa Gachagua na ndeto ria yothe Njugua Njoroge na Kisicha ni horo maine na ndereti ino igutwika ati kwina ndereti ya kwagura munini wa president Rigathi wa Gachagua o ria muthenya wa ira wakorwo kiuga aria mena ithugura teru Njugua Njoroge na Kisicha ri marirehe mbere tumenye nuranyita mbaru tondu uthire tugikiaria horo muhuhu nuranyita mbaru nutanyita mbaru Njugua Njoroge na oguo wagweta mukuhi wa Maina na mundu gwitwo Njugu ni ati ndeto ino ti hindi yambiriria ni koretwo igithie na mbere uhoro wigi maine na ndeto ya kwirikana ati kwina ithugunda ria kweheria deputy president na atongoria magakorwo makiaria uhoro wigi maine na urumwe ere marwa na unity of purpose no ndire na mwerekera hihi twanyitana niki no kiuria kiria ndina kio gicigo kia Mount Kenya kiricokanagirira riria kwagia na gathina na atongoria marakorwo mena ihinda ria gukorwo manyitanite na magakorwo mena urumwe na nikio igua ona mugikuya kiuga ati ona itaritari ndundu riringagwo na njogu memwe na ngwiciria ni tuhotete guthomwo kana atongoria gicigo kia Mount Kenya guthomwo na weakness iria mangikorwo mari nayo na makamenywo twathogotha mwena uyu andu amatire iguana na ngwiciria hau noho hegukorwo hakirehe thina tondu ikereka ria miaka 5 igukorwo ri miaka 5 ya gutinda tukeo twina huhi miaka 5 itegukorwo ina uthii wa na mbere miaka 5 ya kugo ti mwega kana ni mwega na muthia muikari wa gicigo kia Mount Kenya akauma uguo niona ndikwari horo wigie Mount Kenya kana muikari wa Nyeri no nie gwaria horo wigie mheshimiwa mubunge wa Nyeri mheshimiwa Duncan Mathenge gweta yeah mimi I understand him 100%. Ni ona ngiro marucini arumie deputy president Rigathi wa Gachagua thaa mugwanja dawa hwaine I understand him 100%. We were with you, we toiled with you, we went to the trenches with you, we fought with you. Then orire twathie guikara thi you bring in mundu uria watuhurithia uria watuma bitika inene uria waturuma ati atuike niwe PA waku na niwe advice na no arenda giti giki njikareire na nikio arenda gucoka na arathiururuka akihuraga na arathiururuka riu na ngari cia kifahari arathiururuka na aura ya deputy president of the Republic of Kenya. Wacoke ojera tukuiguana never. Duncan Mathenge, I understand you 100%. Uria ni dira understand Duncan 100% kira kingituma akorwe na bitika no ni handairo mundu ai ora ni kikurumia tandara maciari ru na wabogo akorwo kigwetari umwe arete barane na muhindi ya utetua makwa ngirigana 22 na ni umwe ndake no akiri mwari wa mbere utatira munini wa president Rigathi wa Gachagua na handu hothe Rigathi wa Gachagua akiri
mundu tago wa Mbogo akiriho na uguo akorwo kiuga mathenge na kihoto ukorwo akinegena na ukorwo akiona hi kana muri wa president kana muharire mundu kuri mwana wa Nyeri na eragwo Njũgũma Njoroge na ningiona ni wakorwo no arindeka muno na ni ngwaria ngarikana ona hinda twathiĩte na ndege gwatuĩkĩte broga makiuga we rĩrĩa ũrokire na kaendia gaka gagũthiĩ kũrĩa kĩharo kĩa ndege tũhambe yo